ira ingira mataũni-inĩ rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mĩrũrũngano ya kũririkana mũthenya wa Sabasaba. Gitonga wa Mbũi mwandĩki witũ wa mohoro nake arĩ mwena wa Gĩtengera, nake tũkũnyitana nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyirie kũrĩa Gĩtengera gũikaire atĩa. Gĩtonga, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mũciĩ wa Gĩtengera nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩhutagio mũno rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mĩrũrũngano. Ũmũthĩ maũndũ maikaire atĩa? Ngatho cia mwanya muno makiria Muriuki wa Mucoki, na otoguo watariria ndi taũni-inĩ ya Gĩtengera umuthi ari tariki 7 mweri wa 7 muthenya uria uikaine wega ta Sabasaba, na uria ni wa ukiririkana njorua iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa ciama nyingĩ mwaka wa 1990, na oho andũ ethĩ na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ mongereire maũndũ mangĩ ma kũririkana mũthenya ũyũ, arĩ hamwe na gũkĩririkana arunao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z, na igũrũ wa ũguo arĩ hamwe na gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria ũtongoria mwega, na makĩria mothe gũkorwo thirikari ĩgĩathĩkĩra gatiba na mawatho mangĩ ma bũrũri. Na gwa thaa ici ndĩ haha barabara-inĩ ya Gĩtengera, na Mucoki na mwĩroreri aikorwo no one harĩ ũguo muhuri wakwa wa mbica arakorwo agĩkuonia nĩ atĩ hau niho barabara ĩno na kũu kamera yaku ĩrorete mwena wa Namanga nginyagia Tanzania, na gũka mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũka na Nairobi, na maabitha a borithi toguo ũrakorwo ũkĩona nĩ mekĩrĩte mĩgĩko haha ĩrĩa marakorwo makĩrora ngari ciothe iria irakorwo ikĩhĩtũka haha. Kwa mũhiano ũngĩrora mbathi ĩno ĩrĩ haha no wone atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrũgamio, na maabitha a borithi wona marũgamia ngari nĩ maraingĩra thĩinĩ wa ngari ĩyo, na angĩ makorwo makĩhetũkĩra o icicio-inĩ magaikia maitho mao thĩinĩ nĩgetha gũkorwo hihi makĩrora nĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo, na makĩria ma mothe magakorwo makĩũria andũ acio, ndereba kũrĩa aragĩtwara andũ acio, na wona maiganĩra nĩ kũrĩa maratwarwo, na makĩria ma mothe maikia maitho mao thĩinĩ, ngari ĩgakorwo ĩgetĩkĩrio kũhetũka. Na to ngari cia mũkui wa mũingĩ irakorwo ikĩrũgamio, no nĩ nginyagia ngari ici ingĩ cia andũ kĩũmbe makĩria cia personal, nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa taũni ĩno ya Gĩtengera nĩ marakorwo hihi matarĩ na matharaito mothe kana maũndũ mothe magĩkorwo makĩrehe mĩrũrũngano. Mũtugo ũcio noguo ũrahũthĩka kũrĩ ngari iria irauma mwena ũyũ wa Gĩtengera gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi, onacio no irakorwo igĩthũrimwo ĩkorwo nĩ ngari ĩno wakui wa mũingĩ kana ĩkorwo nĩ ngari ya mũndũ kĩũmbe, ciothe nĩ irakorwo ikĩhũrwo birigiceni, na makĩria ma mothe gũkĩrorwo nĩ andũ arĩkũ makuĩte. No ndĩ haha barabara-inĩ, ũndũ ũmwe ndirakorwo ngĩona nĩ atĩ ngari ici cia ũkui wa mũingĩ nyingĩ ciacio iraikũrũka na ikambata hakuhĩ irĩ gĩberi-inĩ, amu nyingĩ itirĩ na andũ, arĩ kĩonereria gĩa atĩ ũkui nĩ ũthararĩte na njĩra nene mũno makĩria, nĩ amu Akenya aingĩ hihi na nganja nini no korwo matinakiumĩra gũkĩhingũra mawĩra mao o ta mũtugo. Taũni-inĩ ya Gĩtengera nyuma kuo ndagĩka nini hetũku, na mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo kuo o ta mũtugo nĩ kunderete, nĩ amu nĩ mĩnini, na gũtuĩka nduka nyingĩ nĩ hingũre, andũ aingĩ no maragĩthiĩ na biacara ciao, no na kũrĩ ũguo kũrĩ o nduka nini ihingĩtwo hihi tondũ onjoria kana ahũria biacara nĩ marakoragwo hihi mena kĩwagagu kĩu kĩa mĩrũrũngano, nĩ amu taũni ĩno ya Gĩtengera nĩ ĩmwe ĩrĩa kwa ihinda rĩingĩ rĩa ũndũire wa mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩna ũhagũku wa ũgitĩri mũno makĩria. No o kaũndũ kangĩ ndona kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩtengera nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ maitĩtwo na njĩra nene mũno makĩria, na koguo ĩrĩ o ta njĩra ĩmwe ya gũkĩgacĩrithia ũgitĩri. Tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩamba hema citũ gũkũ taũni ĩno ya Gĩtengera, na makĩria barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Namanga, tũthiĩ na mbere tũkĩroraga ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũgĩikara thĩinĩ wa mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Muriuki, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria njĩtĩkĩria ngũcokerie Mwaro studio nĩgetha tũhũre ngari mwaki tũtuĩkanie Gĩtengera. Thengi mũno, ngatho cia mwanya Gitonga wa Mbũi nĩ gũtũcorera mbica ũrĩa maũndũ maikĩire kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Asante sana, nĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri makĩria igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire mohoro-inĩ maitũ ma Inooro Mĩaraho.